Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ni Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha tũkorwo twĩho mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na gũtirĩ ũndũ mwega ta kũheo wĩra wa kũruta nĩ Ngai, na o harĩa ũrĩ nĩ ndona message nyingĩ kĩroko gĩkĩ, na nĩ ndona message cia arata, cia andũ itoĩ, cia andũ njũĩ, cia andũ a kanitha, inyuothe Ngai amũrathime na amũhe kũiganĩra ona amũhe thayũ, na ndarĩkia nĩ tũkwaranĩria, nĩ kuona ndona ndihota gũcokia message icio thaa ici, tondũ kĩrĩko gitũ nĩ tũkoragwo tũkĩingĩra show kuma thaa 11 na tũgathiĩ na mbere na mahoya. na tũgakorwo tũkĩrĩkia thaa 1. Ngai witũ amũrathime mũno mũno inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mwĩna hinya wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno. Gĩai na hinya nĩ tondũ wa Jesu witũ, na mũgĩe na thayũ, na mũgĩe na wetereri. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ. Tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, na nĩgetha hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Presence ya Ngai ndĩbocagwo gũkorwo ho, ũtugi wa Ngai ndũbocagwo gũkorwo ho. Na itu rĩa wega wa Ngai rĩtibocagwo gũikũrũkio magũrũ-inĩ ma mũndũ Ngai atendete, nĩ Ngai ũthuraga ũrĩa egũikũrũkĩria ithandũkũ rĩake rĩa watho magũrũ-inĩ make. Nĩ Ngai wathurire nĩ egũikũrũkĩria Musa ithandũkũ magũrũ-inĩ make rĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na rĩkorwo magũrũ maitũ mathera, tũharũrũkĩrio ithandũkũ rĩa Ngai rĩtũtongoria rĩrĩo. Na rĩkorwo ithandũkũ rĩa ũira rĩatũtongoria arĩ rĩo, tondũ twanatongorio nĩ andũ matukũ maingĩ. Ngai aroreka hinya wake ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, akũharũrũkĩrie ithandũkũ rĩake rĩgũtongorie arĩ rĩo rũcinĩ rũrũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ kwĩna ũhotani mũnene na nĩ njũĩ kũrĩ ona ruo, no ndũkaigue ruo na ndũkaigue ũkĩmaka, tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndathaitha Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, tũtikae kũrwo nĩ hinya na tũtikae kwaga thayũ na tũtikae kwaga gĩkeno rũcinĩ rũrũ, tũtikae kwaga kũiyũrwo nĩ wega wake rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩkorwo ithandũkũ rĩa wega wa Ngai rĩrogwa magũrũ-inĩ maku rĩgũtongorie arĩ rĩo. Na rĩkorwo ithandũkũ rĩa ũtugi wa Ngai rĩrogwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgũtongorie arĩ rĩo. Na rĩkorwo wĩhokeku wa Ngai witũ ũronekana ũgũtongorie arĩ guo. Na rĩkorwo gũkirĩrĩria gweterera tu Ngai witũ aroreka ithandũkũ rĩake rĩgũtongorie arĩ rĩo. Musa nĩ kũũria oririe mũriũ, I mean mũrathoniwe, akĩũria mũthoniwe amuonere na atuĩke maitho make nĩgetha rũgendo rũmahũthĩre rwa Isiraeli. No mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũthoniwe wa Musa, Hobabu, Horabu, akĩrega gũtuĩka maitho ma Musa, akĩrega kuonera Musa njĩra, akĩrega kũhũthĩria Musa rũgendo. No wage kũhũthĩrio maitho nĩ mũndũ, no wage kuonerwo njĩra nĩ mũndũ, no wage kũhũthĩrio rũgendo nĩ mũndũ, no Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango mwega waku wa gũkũhũthĩria njĩra na rũgendo. Ngai arorekereria ithandũkũ ta rĩrĩa arekereirie rĩa Musa, rĩkĩgũa magũrũ-inĩ ma Musa, rĩgĩtuĩka rĩa kũmuonera njĩra. Ngai twagũthaitha ũreke ithandũkũ rĩaku rĩa ũira rĩtuonere njĩra rĩrĩo. Nĩ njũĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgacaga nĩ tondũ wa mĩrimũ, nĩ njũĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgacaga nĩ ruo, mĩĩrĩ ĩno ona nĩ ĩkuaga ona nĩ ĩhũmũkaga, no ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩambarare, ndagũthaitha wĩtĩkĩre ithandũkũ rĩaku rĩa ũira rĩndongorie arĩ rĩo, wega wa Ngai ũndongorie arĩ guo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũroambarario nĩ Ngai, mũrotugwo nĩ Ngai, mũronenehio nĩ Ngai, na ithandũkũ rĩa ũira rĩrogũtongoria. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, nĩ ngwenda ũhumbũrie na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio ithatũ, na twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka mũgwanja. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Filadelfia mwandĩkĩre atĩrĩ, Ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩ na kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaaga ũngĩhingũra, atĩrĩ, Raini ya kanana, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Nĩnjũĩ wĩ na hinya hanini, na nĩũtũire ũmenyereire uuge wakwa, na ndũigana gũkaana rĩĩtwa rĩakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtheru rũcinĩ rũrũ, na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ maitũ. Nĩ kũrĩ mũrango ũhingũragwo nĩ Mwathani, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ kũrĩ mũrango ũhingagwo nĩ Mwathani, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhingũra. Nĩ Ngai ũhingũraga nginya mĩrango ya ikuũ. Nĩ Ngai ũhingũraga nginya mĩrango ya gũtũũra. Nĩ Ngai ũhingũraga mĩrango nginya ya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ Ngai ũhingũraga nginya mĩrango ya mĩrimũ na akahonania. Nĩ Ngai ũhingũraga mĩrango ya irathimo. Na Ngai ũyũ agacoka akahinga na akegocithia na rĩtwa rĩake rĩgatĩo na rĩgakumio. Nĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi igũrũ rĩa ũtũũro witũ, na Ngai ũyũ ndoragio nĩ mũndũ. Ngai ũyũ arokũhingũrĩra mũrango mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ arogĩa na tha nawe, akũhingũrĩre mũrango wa ũtugi mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũrogĩa na tha na niĩ, ũhingũrĩre mũrango wa irathimo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana kĩgongona gĩkĩ, ũkĩhingũrĩre mĩrango yothe mĩhinge nĩ mũndũ na tũnua twa andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hingũrĩra mũtumia ũyũ mũrango ũrĩa ũhingĩtwo. Hingũrĩra athuri aya mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo. Hingũrĩra anake na airĩtu mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo, na we mũrango ũrĩa ũhingĩte nĩ ũhingũraga ũngĩ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arokũrekeria mũraika agũthiĩ mbere na thutha na mwena na mwena, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Ngai akũrathime mũno mũthuri ũyũ, Ngai akũrathime mũno mũtumia ũyũ, Ngai akũrathime mũno we mwanake na mũirĩtu, we wĩna ũtugi wa Ngai. Ngai arogũtongoria. Mũrango wothe ũrahingirwo mũthenya wa ira kana ũhingĩtwo mũthenya wa ira, menya Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mũrango wake, menya Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mũrango ũrĩa ũkwagĩrĩire. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũrohingũrĩrwo mũrango, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũrohingũrĩrwo mũrango wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngai ũrotũhingũrĩra mĩrango ya irathimo, ũrotũhingũrĩra mĩrango ya ũtugi waku, ũrotũhingũrĩra mĩrango ya ũtonga mũnene, Ũrotũhingũrĩra mĩrango ya kũruta wĩra waku Ngai. Twambe tũmathie ũthiũ waku mũrĩithi ũrĩ tha, maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Filadelfia Mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru. Ũrĩa mũtheru nĩarĩtie, na nĩwe Jesu Kristo. Ũrĩa mũtheru nĩarĩtie, na nĩwe Ngai witũ. Ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩarĩtie, na nĩwe mwĩhoko witũ. Ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩarĩtie, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩarĩtie, mũrĩithi wa arĩithi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai tũrũgamĩte na kiugo gĩaku, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga mĩrango ĩrĩa ũtũhingũrĩire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga mĩrango ĩrĩa tũgereire ũtũgereirie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga mũrango ona ũrĩkũ. Ngai kĩgongona kĩa ma mũrango ũhingũrĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai nĩ ũĩ ciĩko ciakwa. Ciaga gũkorwo itikũgocithagia na itigũtĩithagia. Nĩ ũĩ ciĩko cia athuri aya na atumia. Nĩ ũĩ ciĩko cia anake aya na airĩtu. Nĩ ũĩ ciĩko cia andũ aku Ngai. Itigũtĩithagia na itikũgocithagia, no ndũkareke magerere mĩrango-inĩ ya ikuũ. Ndũkareke magerere mĩrango-inĩ ya mĩrimũ. Ndũkareke magere mĩrango-inĩ ya mathĩna. Ciĩko citũ itiragũtĩithia. Nĩ twahera mehia na mawaganu maitũ rũcinĩ rũrũ. We Ngai ũrekagĩra andũ aku tũrekere. Twahoya ũtũtherie meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Mũrungu ũrĩ hinya. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Mũrungu ũrĩ thayũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ we Ngai kĩgongona kĩa ma wohoraga arĩa mohetwo. We ũtĩragia gĩkuũ nĩ ndagũtĩa. We ũhonagia andũ mĩĩrĩ-inĩ mĩrimũ mĩũru nĩ ndagũtĩa. We wĩkaga andũ maũndũ ma kũgegania nĩ ndagũtĩa. Mĩrango yothe ĩhingĩtwo mĩhingũre mũrĩithi ũrĩ hinya. Rekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ witũ. Rekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Rekereria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa athuri aya na atumia, anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. O harĩa mũndũ arĩ ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai. O harĩa mũndũ arĩ ndarekereria ũtugi wa Ngai. O harĩa mũndũ arĩ ndarekereria hinya mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩa ũrĩ na wĩna gwĩtanga na gwĩciria kũingĩ, hinya wa Ngai ũrogũikũrũkĩra na ũrokũharũrũkĩra. Mĩrango ĩrĩa yaku ĩhingĩtwo nĩ arata, ona ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ thũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arokũhingũrĩra mĩrango. Ngai ũyũ arohingũra mĩrango ĩno mĩhinge. Ngai ũyũ arohingũra mĩrango ĩno mĩhinge. Wahingũra mĩrango gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhinga. Wahingũra mũrango gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku mũrĩithi mwega. Jehova, mĩrango yanahingwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Mĩrango yanageria kũhingwo nĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩama tũcaranĩirwo nao. Yanageria kũhingwo nĩ andũ a nyũmba itũ kĩũmbe, no wanatũhingũrĩra mũrĩithi ũrĩ hinya. Twanageria kũharaganĩrio wĩra-inĩ waku Mwathani, twanageria kũharaganĩrio biacara-inĩ ciaku Ngai, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, tondũ wanatũtirĩrĩra na moko maku matha. Jehova Ngai, twanokĩrĩrwo ona twanorotwo, twanaigĩrĩrwo igenyo nditũ ona kwanathondekwo maũndũ matariĩ ma, no nĩ ngũgũtĩĩa we mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wanatũtoranĩria na wanatũnyita guoko. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ manerirĩria Ngai wakwa mwathani wakwa tũtarĩ hamwe nao, matũtigithũkanie na mwĩrĩ ũyũ, makerekeria roho wa gĩkuũ thĩinĩ witũ. No we mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, wanatũhonokia na wanatũthara, wanatũhonokia Ngai kĩgongona kĩa ma, wanatũtigithũkania na gĩkuũ, mũrĩithi ũrĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ nĩ twacokia ngatho, twakwambararia mũno Ngai ũrĩ ũhoti, twakwambararia mũno Ngai ũrĩ hinya, twakwambararia mũno Ngai mwĩhokeku, twakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩra wanaharaganio ũgatũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, wĩra wananinwo ũka provide thĩinĩ witũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya, tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũkĩmenya mĩrango yothe ĩhingũrĩtwo nĩwe ũhingũrĩte. Tũrathime tu Mwathani, ndũkareke tũconoke rũcinĩ rũrũ, ndũkareke tũconoke Ngai. Ndanengera na project cia andũ aya moko-inĩ maku Jehova Ngai, nĩ kũrĩ marakaya, ndamanengera na moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ maraigua ruo nĩ mawĩra marĩa mambĩrĩirie kũruta, matiramenya kana nĩ mekũrĩkia kana matikũrĩkia. Jehova, nĩ kũrĩ marĩ na mĩako, maririkane. Ririkana arĩa marĩ na mĩako, mũrĩithi ũrĩ tha. Provide material cia mĩthemba yothe Mwathani. Igua tha we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ ũhoete akanjĩra ndĩmũhoere one mbeca cia kũgita nyũmba yake. We Jehova, tuĩka wa kũ provide. Tũhe mbeca cia gwaka mĩako ĩrĩa twagĩrĩire, tũhe mbeca cia gwaka mĩako ĩrĩa ĩtũkoniĩ, tũhe mbeca cia gwaka mĩako ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we. He athuri aya mbeca cia gwaka mĩako na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mahe nyũmba ciao Mwathani, mahe mĩgũnda yao Jehova, mahingũrĩre mĩrango ya irathimo rũcinĩ rũrũ, tũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa ĩtwĩgiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ kũrĩ ciana ibatarĩte ngari, provide Ngai no mahe kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Nĩ kũrĩ aciari marĩ maũndũ mabatarĩte megiĩ ciana ciao, maririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matigĩtwo nĩ andũ ao, rũcinĩ rũrũ ndaria thayũ ngoro-inĩ ciao, ndaria thayũ meciria-inĩ mao. Nĩ kũrĩ matigĩtwo nĩ maithe, kũrĩ matigĩtwo nĩ manyina, kũrĩ manyina na maithe matigĩtwo nĩ ciana ciao cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. We Ngai ũheanaga thayũ, mahe thayũ. We Ngai ũheanaga hinya, mahe hinya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũiguagĩra andũ tha, maiguĩrĩre tha. Rũgendo rũrũ nĩ rũritũ Mwathani, tũtingĩhota gũthiĩ ũtarĩ hamwe na ithuĩ, tũtingĩhota gũthiĩ ũtatũtongoretie. Bũrũri ũyũ na thĩ ĩno yothe ĩiyũrĩte nduma, ĩiyũrĩte mũraika wa gĩkuũ. Tũtigithũkanie na gĩkuũ gĩkĩ Mwathani, tũtigithũkanie na ũru ũyũ Jehova, tũtigithũkanie na mathĩna maya Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ ũru wonekete thĩ ĩno, nĩ kũrĩ nduma yonekete thĩ ĩno, nĩ kũrĩ ũrũrũ wonekete thĩ ĩno, no Ngai nĩ ndagũthaitha ũtũtigithũkanie na ũru ũyũ, nĩ ndagũthaitha ũtũtigithũkanie na mbara ici, nĩ ndagũthaitha ũtũthare mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩama, mũrũ wa Daudi, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Thĩ ĩno tũrĩ ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno tũrĩ ĩiyũrĩte gĩkuũ, thĩ ĩno tũrĩ ĩiyũrĩte mathĩna. Nĩ ndagwĩta Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we hoyaga na ũkahe, we njaragĩria na ũgathikĩrĩria, we njaragĩria njĩtaga na ũkanjĩtĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kũndũ guothe nĩ kũrũrũ, kũndũ guothe kũrĩ na ũrũrũ wakuo, kũndũ guothe thĩ kũrĩ na mũthiro wakuo, kũrĩ na mathĩna maingĩ matũthiũrũrũkĩirie, kũrĩ na ũgwati mũingĩ ũtũthiũrũrũkĩirie. We wohoraga andũ aku tuohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ ndagũthaitha mũno, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha, ciana no kũrĩra irarĩra nĩ gũtigwo nĩ maithe, maithe no kũrĩra mararĩra nĩ gũtigwo nĩ ciana, aciari no matigĩte ciana, manyina no matũtigĩte Mwathani. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu gũtwehereria ũru ũyũ ũgĩtũkorete. Nĩ kũrĩ na wonje wonekete, tũtigithũkanie na wonje ũyũ Ngai. Nĩ kũrĩ na ũru wonekete, tũtigithũkanie na ũru ũyũ Ngai. Twagũthaitha mũrĩithi ũrĩ tha ũtũiguĩrĩre tha, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. We wĩ Ngai ũrekagĩrĩria ũru akĩenda kũrutana, wĩ Ngai ũrekagĩrĩria gĩkuũ kĩenda kũrutana, wĩ Ngai ũrekagĩrĩria ndwari ũkĩenda kũrutana. Nĩ tuonete na nĩ tũiguĩte mũgambo waku, nĩ ũrekagĩrĩria gĩkuũ kĩenda gũtũthomithia. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tũthomete na nĩ tuonete, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũnenehia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ twagũtũgĩria we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Arĩa waiguĩrĩra tha wĩkaga maũndũ manene, arĩa waiguĩrĩra tha ũtwaranaga nao. Nĩ twĩhĩtie na tũgagũkararia, ona tũkoina watho waku Ngai. Nĩ ithuĩ tũhũrĩte ũmaraya, nĩ ithuĩ tũtharanĩtie Jehova, nĩ ithuĩ tũraganĩte, no ithuĩ tũhoete Ngai ng'eni. No nĩ ndakũhoya ũtũrekere, maũndũ maya mothe twĩkĩte nĩ makũrakarĩtie, maũndũ maya mothe twĩkĩte nĩ makũrakarĩtie. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ, tũtigũtharania na tũtikũragana hĩndĩ ĩngĩ, tũtikũhũra ũmaraya hĩndĩ ĩngĩ. Thĩ ĩno yaku mũrĩithi ũrĩ tha, arũme nĩ mahikĩtie arĩa angĩ o ta hĩndĩ ya Sodomu, na makaingĩra igongona-inĩ ciaku magũtungate. Atumia nĩ mahikĩtie atumia arĩa angĩ na makaingĩra igongona-inĩ ciaku magũtungate. Maũndũ maya nĩ magũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu, matariĩ ta waganu mũrũrũ, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ. Tiga kũrakara Mwathani hĩndĩ ya maruo na mathĩna, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Mawaganu maitũ nĩ magũkinyĩrĩire Jehova. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ihiko cia arũme kwa arũme nĩ itheremete bũrũri-inĩ, ona no itheremete makanitha-inĩ. Ihiko cia atumia gwa atumia no itheremete bũrũri-inĩ, na no itheremete makanitha-inĩ. Mwathani, nĩ ndagũthaitha ũtũrekere waganu ũyũ, nĩ ndagũthaitha ũtũrekere ũmaraya ũyũ, ona ũmaraya wa ihiko cia arũme kwa arũme tũrekere, tũrekere ũmaraya wa ihiko cia atumia gwa atumia, tũrekere ũmaraya wa ihiko cia athuri mahikĩte na mahikanĩtie na atumia mahikĩte, tũrekere Ngai kĩgongona kĩama. Waganu ũyũ wa ũmaraya na ũtharia nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũtheru, gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu. Tũrekere na ũtũiguĩrĩre tha, tũtongorie Mwathani. Nĩ tũraganĩte Mwathani, bũrũri ũyũ nĩ ũitĩte thakame ya andũ matekĩte ũru. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ tũnyararĩte athamaki arĩa maratũthamakĩra, nĩ tũirĩte atongoria arĩa maratũtongoria. Jehova Ngai, nĩ twagararĩte watho waku, nĩ tunĩte watho waku, nĩ tuorotete arĩa maratũrĩithia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũgĩtũrekera ũndũ ũyũ Ngai wĩkĩkĩte mũhuro ũyũ wa riũa tũrĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa-rĩ, gwĩkĩkĩte maũndũ me magigi, gwĩkĩkĩte maũndũ me ruo, gwĩkĩkĩte maũndũ matahana na matatariĩ. No tũiguĩrĩre tha. Nĩ ndahera mawaganu maya Ngai, nĩ ithuĩ tunĩte watho waku, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ niĩ nyunĩte watho waku mũrĩithi, nĩ niĩ nyunĩte maathani maku 10. We Ngai wohanagĩra njohera, ohera athuri aya na atumia, ohera anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twakũhoya ũtũrekere Ngai, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ gũkwenda tũkwendete na tũgakwĩrirĩria mũno. Nĩ tunĩte ti itherũ maathani maku 10, thakame nĩ ĩitĩkĩte, ũragani nĩ wonekanĩte, atumia nĩ marutĩte mahu na makoraga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere maũndũ maya mothe, tondũ nĩ magũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũrũ wa Daudi, Jesu mũthamaki wa athamaki, we ũthambagia na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Harĩa Gethsemane nĩ ũhotani ũronekire, mũgũnda-inĩ wa ũhotani nĩ tũronekanĩirwo ho, mũgũnda-inĩ wa kuohorwo nĩ tũronekanĩirwo ho, mũgũnda-inĩ wa gũtũũrio nĩ Roho Mũtheru nĩ tũronekanĩirwo ho. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathi witũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũma ihoya rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndũgatũhingĩrĩrie ũndũ ona ũrĩkũ. Irathimo citũ nĩ ihainjakĩirwo rĩera-inĩ nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ, no nĩ ndagũthaitha Ngai ũtũiguĩrĩre tha, nĩ ndagũthaitha Ngai ũtwarane na ithuĩ, nĩ ndagũthaitha Ngai ũtũnyite guoko. Wũi mũrĩithi mwega tuonekanĩre, wũi mũrĩithi ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ Ngai, tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ, tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ hinya, tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ Jesu kĩgongona gĩtheru, tiga kũirio ngoro nĩ athuri a bũrũri ũyũ, tiga kũirio ngoro nĩ atumia a bũrũri ũyũ, tiga kũirio ngoro nĩ anake na airĩtu a bũrũri ũyũ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ciana nyinyi, ndũkae kũirio ngoro nĩ athĩnjĩri Ngai, ndũkae kũirio ngoro nĩ atungatĩri, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ hinya, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ Ngai kĩgongona kĩama, ndũkae Ngai kĩgongona kĩama kwaga gũtũiguĩrĩra tha na gũtuonekanĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ moru, nĩkĩo Ngai kĩgongona kĩama ũtũhũrĩte mahũra marĩ na ruo, tũkarwara mĩrimũ ĩtarahonwo, mĩrimũ ĩgoka bũrũri-inĩ witũ, maruo magoka bũrũri-inĩ witũ, mathĩna magoka bũrũri-inĩ witũ, tondũ nĩ tuorotete kĩrĩa tũtabatiĩ nĩ kuorota, nĩ twarĩtie kĩrĩa tũtabatiĩ nĩ kwaria. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ hinya, tũrekere mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũrekere Ngai witũ kĩgongona kĩama. Nĩ tũingĩrĩtie itherũ wĩra-inĩ waku, nĩ tũingĩrĩtie itherũ kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tũingĩrĩtie matũhũhũ kiugo-inĩ gĩaku, no tũrekere Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũiguĩrĩre tha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũrekere, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Bali, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia ihumo citũ, tũkũhoya Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtigũkĩria maroho ma andũ arĩa makuire. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, we nĩwe ũriũkĩte ũkoima kũrĩ arĩa akuũ na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũthĩnjĩri mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ ngai ingĩ tũkwambararia tiga we. Ngai cia Bali ti ngai, ngai cia baimba ti ngai, ngai cikuagwo na turũrĩ na hurumbarũ ti ngai, ngai cikuagwo na ngari igĩtwarwo makanitha-inĩ ti ngai. Ici ti ngai ciguaga kana ciaragia, ici ti ngai icokagia mahoya. We nĩwe Ngai tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, tũkũmathagia tondũ nĩ tũkuonaga, tũkwaragĩria tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai cia mĩhianano ciothe iria itaragwo na iria itataragwo, iria cionekaga na iria ihithĩtwo, ici ciothe ti ngai, no we nĩwe Ngai mũtũra muoyo. We ũhoyagwo na ũkaheana, we ũragio kĩũria na ũgacokia. Niĩ ngũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na ngũhoyaga nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria Ngai, nĩ ndakũnenehia Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũthomithia. Twĩ moko-inĩ maku Ũtatũ Mũtheru, nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ mĩrango ĩrĩa watũhingũrĩra ya irathimo, nĩ thengiũ nĩ mĩrango ĩrĩa watũhingũrĩra ya gũtũhonia, nĩ thengiũ nĩ mĩrango ĩrĩa watũhingũrĩra ya gũtũkenia na gũtũgegia, nĩ thengiũ nĩ gũtũhitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, nĩ thengiũ nĩ gũtũhitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ oragani, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ago na aragũri, tũtingĩkinyĩrĩka nĩ arogi ithuĩ, tũtingĩkinyĩrĩka nĩ roho wa diviners, tũtingĩoneka na mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa mohaga matingĩtuoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohaga ti aku, andũ aku nĩ kuohora mohoraga, andũ aku nĩ kũhoera mahoyagĩra thũ ciao. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũthurĩte. Tũiguĩrĩre tha tu mũrĩithi ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha tu mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndũkareke tũcambe, ndũkareke tũthinĩkanio, ndũkareke tunwo thimo. Wega waku reke ũtũigane. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tũnyitanĩre tuge amen, amen, amen. Bara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩ ngwĩhokete Ngai wakwa, njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru. Ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndoima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte, ngamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana, mũthenya wakwa wa kũhurũka. Ndigacoka kũririkana. Caitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ ciatwetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki. Wethe kĩrato na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma. Mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Rũrĩrĩ ikona ũtheru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ. Marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio. Magĩtua cira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehoota na ũhonokio. Nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩirie makĩhuhaga mĩtũrirũ. Na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Ngai witũ arogocwo mũno ariũ na arĩ ithe witũ. No tũgũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaitha Ngai mũno, na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhoya Ngai mũno, na nĩgetha Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ ũthomete kiugo gĩkĩ mũno kĩa Isaia 43, na nĩkĩo ngwenda gĩtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mahoya, ngĩkũmĩrĩria na ngwĩre Ngai witũ arĩ hamwe nawe, na ũhoti wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, na nĩ njũĩ mĩrango yothe ĩrĩa mĩhinge nĩ ndamathia Ngai witũ nĩ ahingũrĩte, mĩrango ĩrĩa mĩhinge nĩ andũ nĩ tondũ wa roho wa ũiru, ngwĩre ndũkamake Ngai witũ nĩ ahingũrĩte, na ndũkaigue wĩna thĩna, angĩkorwo nĩ ũrona kwĩ mũrango ũhingĩtwo nĩ mũndũ, Ngai witũ nĩ ekũũhingũra na nĩ aũhingũrĩte. Na nĩ wega toguo twathoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, Ngai witũ mũrango ũrĩa ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Ndũkae kũrwo nĩ hinya na ndũkae kwaga thayũ nĩ tondũ kwĩna mũrango mũhingũre. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda umagare na kiugo kĩu gĩa kũguũrĩrio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kũguũrĩrio 3 kwambĩrĩria 7 8 ũthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima, tondũ gũtirĩ mũrango ũhingũrĩtwo nĩ Ngai harĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũũhinga. Ndũkagĩe na nganja na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie, ndũkagĩe na nganja na Ngai ũyũ tũhoyaga. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu Ngai anahe marĩ itugĩ njega, Ona ũmũthĩ ũyũ Ngai ahete me itugĩ njega, na managa kũnoga, managa kũirio ngoro nĩ niĩ, managa kũirio ngoro nĩ wĩra ũyũ. Ona niĩ no ndĩmũmĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya na tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata Ngai, wĩra ũcio ũrutĩte wa gũkorwo wĩ gĩtugĩ, nĩ ihinda rĩaku nawe ũririkanwo nĩ Ngai na wambarario nĩ Ngai. Andũ meciragia itugĩ tarĩ o itugĩ cia mbeca, andũ meciragia itugĩ kana mũnyitĩrĩri wa wĩra wa Ngai tarĩ o mũndũ ũrĩa ũcapotaga kana ũrĩa big tither arĩa makĩrutaga mbeca nyingĩ kana arĩa makĩrutaga nyinyi, no nĩ kũrĩ itugĩ cia bata mũno citaririkanagwo, itugĩ cia mathaithana, itugĩ cia kũhoya Ngai, iria arĩa itugĩ kũna wĩra-inĩ ũyũ no matũmĩte ona wĩra ũyũ ũkinye hau, tondũ manawambararia na igũrũ kũrĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno na mũikare mwĩhithĩte mũtikae kumĩria mĩtwe, tondũ thũ nĩ iramwetha. Mwathani arogocwo. Thũ nĩ iramwetha nĩgetha imũng'ũrie imũhukie, na Ngai nĩ njũĩ arĩ hamwe na inyuĩ, na Ngai nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43 nĩho ndĩrenda tũingĩre, Isaia 43, na twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka 18, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma tondũ nĩ ibuku thomaga mũno. Isaia 43, Isaia 43 verse 18. No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, Mwathani arogocwo, o na kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Tigai kũririkana maũndũ marĩa mũiguĩte, maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa magũcoketie na thutha, magatũma ume wega-inĩ wa Ngai. Tiga kũririkana maũndũ macio. Ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu twage matũhũhũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twarie kiugo kĩa Ngai, tũikare tũgĩkũringaringaga. Ihinda nĩ ikinyu njikare ngĩkũgũthagũthaga, ngakũririkania maandĩko mamwe ma marĩa twanathoma na magatuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ, marĩa manatwarĩrĩria mbaara-inĩ nditũ, marĩa manatũhotanĩra twĩ hatĩka-inĩ, marĩa mwanahũthĩra ona inyuĩ mũkĩhoya, Mwathani arogocwo, marĩa mwanahoera namo na marĩa ndanamũhoera namo, marĩa wanahoera arwaru namo. Nĩ nginya njikare rĩu ngĩmũririkanagia ũhoro wa maandĩko, mũtikone maandĩko maya ta mathirĩte hinya, mũtikone maandĩko maya ta mathirĩte ũhoti. Caitani ndagakũhenie nĩ wamenyerire rĩandĩko rĩu, wone ta ũrabatara rĩandĩko rĩngĩ rĩerũ, nĩguo hinya mwerũ nĩ ũrabatarania, ũndũ ũngĩ mwerũ nĩ ũrabatarania, no kiugo kĩerũ nĩ revelation njerũ ũkũgĩa nakĩo, tondũ kiugo gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkae kũnyarara kiugo kĩu ũĩ, ndũkae kũnyarara mũgambo ũcio wĩtĩkĩtie, ndũkae kũnyarara kiugo kĩrĩa twanathoma na twanaria twĩ hamwe nawe na twĩ ngwatanĩro. Maandĩko nĩkĩo maratwĩra ũtige kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte kana mwĩcũranie maũndũ ma tene, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ arerũhia maũndũ. Ngai witũ nĩ arerũhia irĩkanĩro ituĩke njerũ kũrĩ riũa. Ngai witũ nĩ arerũhia kĩrĩkanĩro we mũndũ ũyũ wa Ngai. Ngai nĩ arakwerũhĩria ũtũũro. Ngai ona no egũkwerũhĩria muonere waku wa mbeca. Ngai no egũkwerũhĩria mũhoere waku. Ngai no egũkwerũhĩria mwĩtĩkĩrie waku. Ngai no egũkwerũhĩria nginya wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũkage thayũ, tondũ mũrango nĩ mũhingũre, na mũrango ũrĩa Ngai witũ ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũũhinga. Mũrango ũrĩa Ngai witũ ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga ona atĩa. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, njĩra nĩ hingũre nĩ Mwathani, na njĩra iria Ngai ahingũrĩte citũ, Jehova Ngai ũrotũteithia tũcitaũkwo na tũhote gũcigerera. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhe andũ a Ngai matũhũhũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthomithia andũ a Ngai kiugo kĩa Ngai, kũhoya hamwe na atheru a Mwathani, twĩtĩkĩtie twĩ ngwatanĩro, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane. Rũcinĩ rũrũ riganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩire ira mararĩ maritũ. Maũndũ macio matigoke meciria-inĩ maku, matikagirie ũtungate Ngai, matikagirie ũgoce Ngai, matikagirie wĩtĩkie Ngai. Maũndũ macio matikagirie ũhotani wa Ngai witũ wonekane, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Maũndũ macio matikagirie kiugo kĩa Ngai gĩkinyanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ macio maira Nĩgetha matikagirie mũrango ũrĩa wahingũrwo nĩ Mwathani ũũgerere. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngũkũhoera we mũtumia ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, we mwanake mũthuri ona mwana mũnyinyi, mũrango no ũhingũrwo nĩ Ngai na wage kũwona. Ndagwĩtĩria maitho ma kuona mũrango ũrĩa mũhingũre nĩ Ngai. Ndagwĩtĩria maitho ma kuona mũrango ũrĩa mũhingũre nĩ Mwathani. Ndagwĩtĩria maitho ma kuona mũrango ũrĩa Ngai witũ ahingũrĩte. Ndagwĩtĩria maitho ma kĩroho, maitho ma kũmenya mũrango ũyũ nĩ Ngai ũhingũrĩte. Ndagwĩtĩria maitho ma gũtaũkwo, wona ũmenye gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Ndagwĩtĩria maitho ma gũtaũkwo, ma kuona na ũkamenya ti itherũ ũyũ nĩ mũrango wa Ngai. Mĩrango mĩingĩ yanahingũrwo, no andũ makaga gũtaũkwo makaga kũmĩgerera. Ngai ũyũ tũrekere nĩ tondũ wanatũhingũrĩra mĩrango, nĩ tondũ andũ aya managa gũtaũkwo. Mũraika wa Ngai okaga akonia mũndũ njĩra, no ndamũnyitaga guoko amũgererie njĩra ĩyo. Mũraika wa Ngai okaga agakuonia njĩra, agakuonia njĩra harĩa ũkũgerera, no ndakũnyitaga guoko akũgereirie njĩra-inĩ ĩyo. Akũringagia rũĩ akorwo nĩruo ũkwendaga kũringa, akũringagia mũkuru akorwo nĩguo ũkwendaga kũringio, akũrũgagia marima-inĩ akorwo nĩmo ũkwendaga kũrũgio, agakũrũgia ithukĩ-inĩ akorwo nĩcio ũkwendaga kwehererio, agakuoya kĩndaya agagũkĩria mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Hinya wa Ngai ũkonekana, no ndakwĩraga ũrĩa ũgũthiĩ na barabara ĩyo, nĩ njĩra akuonagia. Hingũka maitho ũmenye mũraika wa Ngai nĩ ahingũrĩte mũrango. Hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku. Ũtorania wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku. Mũrango wa Ngai nĩ mũhingũre. Rĩu nĩ wajibu wako ũmenye atĩ mũrango ũyũ Ngai ahingũrĩte, ahingũrĩte tondũ wĩna maitho ma kuona. Nawe taũkwo nĩ mũrango wa Ngai ũũgerere. Andũ aingĩ manahingũrĩrwo mĩrango no makoiga no njetereire Mwathani. Andũ aingĩ manahingũrĩrwo mĩrango makoiga nĩ njetereire kuona. Ririkana ndũkeringithanie na Gideoni. Kwĩ hĩndĩ ahingũrĩirwo mũrango wa gũtongoria, agĩthiĩ kũgeria Ngai na gũthĩnja mbũri na kũiga njũa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ririkana ihinda rĩrĩ tũrĩ ihinda rĩa roho wa mwĩhĩtwa na tũrĩ ihinda rĩa roho mũtheru. Tũrĩ ihinda rĩa roho mũtheru. Gideoni akĩra Ngai akorwo nĩwe-rĩ, reke ime rĩa matu-inĩ rĩihũgie karũũa gaka, reke ime rĩa matu-inĩ rĩihũge gũkũ kũngĩ na rĩage kũihũria kũihũgia karũũa gaka. Kĩarĩ kĩgeranio aigĩire Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra, ũcio nĩ ũrutani wa thĩiniĩ mũno wa kuonania ũtugi wa Ngai. Wa, nawe wahota gũkorwo ũrĩ o hau ũigĩire Ngai karũũa, na maitho nĩ mahingũkire, mũrango nĩ ũhingũkire, na maitho namo nĩ mahinganire. Ngai arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai akũhingũrĩre mũrango, na wona mũrango ũcio nĩ Ngai wahingũra, maitho maku matikae kũhingwo nĩ ngoma. Ngoma ndũkae kũiya maitho ma athuri aya, ngoma ndũkae kũiya maitho ma atumia aya, ngoma ndũkae kũiya maitho ma anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mĩrango ĩrĩa Ithe wa muoyo ahingũrĩte, mĩrango ĩrĩa Ngai witũ ahingũrĩte, no tũkũmĩgerera Caitani ũkĩendaga na ũtekwenda, no tũkũmĩgerera ũru ũkĩendaga na ũtekwenda, no tũkũmĩgerera mĩrango ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mĩrango tũhingũrĩirwo nĩ Ngai, no tũkaga maitho ma kĩroho ma kuona mĩrango ĩyo. Nĩ kũrĩ mĩrango tũhingũrĩirwo nĩ Ngai, na mĩrango ĩno Ngai witũ nĩwe ũhingũrĩte, na nĩ tũhoete ahingũre mĩrango. Mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ igua ũiganĩire, nĩ tondũ mũrango ũcio ũhingũrĩtwo ũhingũrĩtwo nĩ Ngai. Tiga nganja ta Gideoni, tiga nganja ta Gideoni, tiga nganja ta Gideoni. Gĩa na ũmĩrĩru. Kwĩ mĩrango yahingũrirwo ya cionje inya iria ciarĩ nja ya hema ya gĩtũngano, na mĩrango yahingũrwo makĩrana ona twaikara haha no tũgũkua. Cionje igĩciria gũgũkĩra, na we ndũrĩ kĩonje kĩa meciria. Niĩ ndirĩ kĩonje kĩa meciria, niĩ ndirĩ wonje wa meciria, onawe ndũrĩ wonje wa meciria. Makĩrana nĩ tũingĩrei hema-inĩ ĩno, twenda gũkua tũkue. Mũrango nĩ wahingũrĩtwo nĩ Ngai wa ũtonga wao, mũrango nĩ wahingũrĩtwo nĩ Ngai wa kũrĩa na kũnyua kwao, mũrango nĩ wahingũrĩtwo nĩ Ngai wa ũnene wa Ngai wa matu-inĩ, no maitho mao makĩhingũka. Mĩrango yanahingũka, mĩrango yanahingũrwo nĩ Ngai, no tũkaremwo nginya nĩ gũtua matua. Nĩ matua mega na marũmu ngũtua, onawe nĩ matua mega na marũmu ũgũtua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maroiga ũtige kũririkana maũndũ marĩa ũrekirwo mũthenya wa ira, tiga kũririkana maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩire mũthenya wa ira, tiga kũririkana ruo rũrĩa ũragereirio thĩinĩ wa ira, mũthenya wa ira. Rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, tondũ kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai arenda gwĩka mwerũ igũrũ rĩaku. Maũndũ marĩa mahĩtũkĩte riganĩrwo nĩmo, wĩre Ngai agũtongorie na akũhe ũndũ ũngĩ mwerũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa line ya 19, thĩinĩ wa Isaia 43:19, atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu, ũgũkunũka oro rĩu. Ngai nĩ ngwenda wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ, ũgũkunũka oro rĩu, ũ confirm kiugo gĩkĩ gĩaku. Arĩa marĩ na project ihana ta irũgamĩte, Ngai wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ ũkunũke oro rĩu, nĩgetha moko mao matuĩke marathime, mwĩkĩre wao wa maũndũ ũtuĩke mũrathime. Nĩ ndĩretĩkia wĩ Ngai ũkonfamaga kiugo gĩake. Nĩ ndĩrenda wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ oro rĩu, igũrũ rĩa andũ aya aku, igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ĩka ũndũ ũngĩ mwerũ Mwathani, nĩgetha ũ confirm kiugo gĩkĩ gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ, kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe, wĩ mũnene ta kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũrogĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ ũkuoneka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ũtũrĩte ũtũrĩte handũ hamwe ũgĩthiũrũrũka. Ihinda nĩ rĩakinya rĩa kuohora rũgi rũu. Ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũtuanga mĩnyororo ĩyo. Waya gũkorwo nĩ kuohwo wohirwo kambuni-inĩ, waya gũkorwo nĩ kuohwo wohirwo biacara-inĩ, waya gũkorwo nĩ waya gũkorwo nĩ kuohwo wohirwo mũciĩ-inĩ. Ihinda nĩ rĩakinya gũkunũkia ũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũikaraga agĩthamagia andũ. Ngai witũ nĩ Ngai wa thama, ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Ngai witũ nĩ Ngai wa thama, ihinda rĩakinya rĩa gũthama. Na thama nĩ kuga ũkarutwo riri-inĩ ũyũ, ũgatwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Kwĩ Ngai ũreka maũndũ mangĩ merũ ũtũũro-inĩ waku. Tiga kũririkana maũndũ marĩa ũraberire mũthenya wa ira. Ngai ũyũ wa thama ndacenjetie, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ti thama cia gũitanga indo, na ti thama cia ũtũrĩka. Nĩ thama ya Ngai yakinya, nĩ ũthamagio riri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũgatwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, rĩtaũkwo na ũrĩone na ũrĩmenye, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu, githĩ mũtirĩkĩũmenya? Ngai aroreka ũmenye kĩrĩa twĩkaga rĩ, ti maũndũ merũ matakunũkaga, ti maũndũ ma ũhoti matakunũkaga, ti maũndũ ma hinya matakunũkaga, no tũtirĩ na roho wa ũtaũku, tũtirĩ na roho wa gũmenya, na tũtirĩ na roho wa kũmenya atĩ ũndũ ũyũ nĩ Ngai ũũkunũrĩte, ũndũ ũyũ nĩ Ngai ũũrehete. Tũtikoragwo na roho wa ũmenyo, tũtikoragwo na discerning spirit. Ngai nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ na nĩ tũrĩkĩũmenya. Tũtikaũmenya rũciũ, tũraũmenya ũmũthĩ. Ngai ũndũ ũrĩa mwerũ wĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda niĩ hakwa ndĩũtaũkwo. Nĩ ngwenda gwĩtĩkĩria athuri aya na atumia aya mangĩaga gwĩtĩkia, tondũ nĩ tũthiĩte rũgendo nao, ũmekĩre maũndũ merũ na maũmenye ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũtaũkwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũndũ ũyũ mwerũ ũroiga nĩ mekũũmenya, mahe meciria ma kũũtaũkwo, mahe meciria ma kũũmenya, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkwambararia. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Ũguo ũndũ ũcio wa ira ũrarĩ mũkũrũ, ũndũ ũcio ũtũrĩte naguo ũrarĩ mũkũrũ. Rekia maũndũ ma mondo ngũrũ, rekia maũndũ ma mondo ndembũkangu, wĩtĩkĩre Ngai eke ũndũ ũngĩ mwerũ. Moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Samsoni, na nĩ ngwĩraga, mekĩragwo hinya mwerũ mũthenya na mathaa, ndagĩka na mahinda matiganĩte. Kwĩ hĩndĩ egwĩkĩrwo hinya wa kũnyitithania mĩthige, akamĩnyitithania akamĩohithania itong'oe, mĩtongo ya ithita agaciohithania, akamĩgwatia akamĩikia ngano-inĩ ya Filisti. Kwĩ hĩndĩ moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Samson megwĩkĩrwo ũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ arĩ mbara-inĩ na ndatigithagĩrio nĩ mbara cia Afilisti. Agekĩrwo ũndũ ũngĩ mwerũ, akanengerwo rũthĩa rwa ndigiri, agathĩa andũ narua andũ 3,000 magathira. Ngai agekĩra ũndũ ũngĩ mwerũ. Kwĩ hĩndĩ egwĩkĩrwo ũndũ ũngĩ mwerũ wa gũtuanga mĩnyororo na nga iria ciamuohithanagia. Kwĩ hĩndĩ ekĩrirwo ũndũ ũngĩ mwerũ, akĩnyitithio gĩtingĩ gĩkĩ na gĩtingĩ gĩkĩ nĩ kana ka mwarĩ wa nyina, akĩra Ngai wenda kũnjigua njiguĩra tha, honoke, reke nguanĩre hamwe na thũ ici ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũteithia, ũreke moko maku mamũkĩre ũndũ ũngĩ mwerũ, ũreke moko maku mamũkĩre ũndũ ũngĩ mwerũ. Ngai ndeithia hote kwamũkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ na ndĩwone na ndĩũtaũkwo. Ũndũ mwerũ nĩ ũrekagĩrĩrio no ũkaga kũũtaũkwo. Nĩ kũrĩ maũndũ marekagĩrĩrio nĩ Ngai magoka o makano-inĩ maitũ no tũkaga kũmataũkwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa mwerũ Ngai egwĩka nĩ tũkũũmenya. Ũndũ ũrĩa mwerũ ũgũkunũka nĩ tũkũũtaũkwo. Ũndũ ũrĩa mwerũ Ngai egwĩka nĩ ũkũũmenya na nĩ ũkũũtaũkwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai akũhe meciria merũ ma kĩa biacara, ũkunũke ũndũ ũngĩ mwerũ wa kũhũra biacara nĩgetha ũgĩe na indo nyingĩ moko-inĩ maku. Ũkunũkĩre ũndũ ũngĩ mwerũ moko-inĩ maku wa mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai areke gũkunũke ũndũ ũngĩ mwerũ. We Ngai aroreka ũndũ mwerũ ũkunũkĩre moko-inĩ maku, na andũ nĩ mekũũmenya. Na ithuĩ ũndũ ũrĩa ũgũkunũkĩra moko-inĩ maitũ, Ngai ũreke tũũmenye na tũũtaũkwo. Ũndũ ũrĩa ũgũkunũkĩra moko-inĩ maya makwa, ona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru, Ngai ũreke ndĩwone na ndĩũtaũkwo. Maũndũ merũ manakunĩka tũgateanga chance, maũndũ merũ manonekana tũgateanga mahinda, twanateanga mĩthenya na mĩeri na ciumia, ona mĩaka twanaitangĩra thĩ. Tiga kũririkana mathaa macio morĩte, tiga kũririkana mahinda macio morĩte, ririkana ũndũ ũrĩa mwerũ Ngai egũkunũra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya rwa ũmũthĩ, wĩkĩrwo moko-inĩ maku. Ona bũrũri witũ kũrĩ maũndũ merũ megũkunũka, kũrĩ maũndũ merũ Ngai egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩ maũndũ merũ Ngai egũkunũra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ tũregete kũnyarirwo meciria, nĩ tũregete kũhatĩrĩrio ngoro, nĩ tũregete kũguoyohio. Ngai eherie roho wa guoya thĩinĩ wa athuri a bũrũri wa Kenya, arũme maikare ta arũme ki, atumia maikare ta atumia. Roho wa guoya ũrĩa ũrekereirio ũkarekererio nĩ athamaki na arĩa marĩ igweta, roho wa guoya ũrothenga thĩinĩ witũ, roho wa kwĩhithanĩra ũrothenga thĩinĩ witũ, roho wa mwĩhithanĩro ũrothenga kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ. Kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai egwĩka, kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai egũkunũra, na nĩ mũkũwĩyonera mũthenya barigici thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, ona thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ona thĩinĩ wa makambuni-inĩ marĩa tũrĩ, ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai kunũra ũndũ ũngĩ mwerũ na ũreke tũwone na tũũtaũkwo. Ngai hingũra mũrango ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko ma Ngai matheru gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia kana magarũrũke. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũndũ ũyũ mwerũ Ngai watwĩrĩra, reke tũwone na maitho maitũ. Ũndũ ũyũ mwerũ Ngai watwĩrĩra, reke tũũigue na matũ maitũ, reke twĩyonere na maitho maitũ, tondũ kwĩna hinya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai witũ arogocwo mũno. Atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka o ro rĩu, githĩ mũtirĩkĩũmenya? Ũrĩa ngwĩka ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, o nakuo rũng'ũrũ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Kũrĩa ũrona ta ũtangĩkinya nĩũgũkinya, kĩrĩa ũrona ta ũtangĩgĩa nĩũkũgĩa. Ũhoro ũrĩa ũrona ta ũtangĩũka moko-inĩ maku nĩ ũgũka moko-inĩ maku, tondũ Ngai nĩwe ũgũtũma ũgũtuma njĩra werũ-inĩ. Ngai nĩwe ũgũtuma njĩra werũ-inĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai nĩwe ũgũtũma maũndũ mothe mekĩke, na Ngai nĩwe ũgũkinyanĩria maũndũ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai ũyũ ũtumaga njĩra werũ-inĩ, Ngai ũyũ ũtumaga njĩra werũ-inĩ, nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda atũtũrie wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ ũtumaga njĩra werũ-inĩ, nĩwe Ngai ũrĩa ndĩramwĩra ũhoro wake. Ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku, na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩĩ na amina. Hau ũrona ta hatangĩgĩa njĩra, na hatangĩ na ta hatangĩgĩa ũtheri, nĩ hekũgĩa ũtheri. Kĩu ũrona ta ũtangĩgĩa nĩ ũkũgĩa, tondũ nĩ Ngai witũ ũheanaga, nĩ Ngai witũ ũrekereirie kĩrathimo, nĩ Ngai witũ ũrekereirie hinya mwerũ, nĩ Ngai witũ ũrekereirie ũhotani. Nĩ gũkũgĩa ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩ gũgũkunũka ũndũ ũngĩ mwerũ, nakuo kũu njĩra ihingĩtwo nĩ andũ, Ngai witũ nĩ akũhingũrĩire. Egũgũkua kĩndaya ya kũrũgia igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũtoranĩria, Ngai ũyũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Aroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũthoma rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka o ro rĩu, o ro rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kũrĩ andũ mamũkĩra kĩama kĩao, ona niĩ nĩ ndamũkĩra kĩama gĩakwa o ro rĩu. Ngai nĩ ndamũkĩra kĩrĩa ndĩrirĩirie, Ngai nĩ ndamũkĩra ũndũ ũrĩa ndĩrenda o ro rĩu thaa ici, thaa icio nawe amũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie, tondũ nĩ Ngai ũroiga ũkwamũkĩra ũndũ ũcio o ro rĩu, ũndũ ũcio ũgũkunũka o ro rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Githĩ mũtirĩkĩũmenya? Nĩ mũkũmenya kwĩ Ngai matu-inĩ, nĩ mũkũmenya kwĩ Ngai ũhotanaga, na kwĩ Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na kwĩ Ngai ũtoranagĩria andũ arĩa marĩ ake. Ngai ũyũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, ũgĩkunũkĩrwo nĩ ũndũ ũcio mwerũ, ũgĩkunũkĩrwo nĩ ũndũ ũyũ mũtheru, ũgĩkunũkĩrwo nĩ ũndũ ũyũ wĩna hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga kũririkana maũndũ maira, tiga kũririkana maũndũ marĩa ũrahenirio namo, tiga kũririkana maũndũ marĩa ũrahĩngĩcirwo namo, tiga kũririkana kĩrĩa ũratunyirwo mũthenya wa ira. Nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ merũ maroka moko-inĩ maku, nĩ kũrĩ na mĩgũnda ĩngĩ mĩega ĩroka moko-inĩ maku, nĩ kũrĩ na nyũmba ingĩ njega iroka moko-inĩ maku, nĩ kũrĩ na biacara ingĩ njega iroka moko-inĩ maku, na irakunũka oro rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwambĩrĩria gũtara thikũ kuma ũmũthĩ kiugo gĩkĩ nĩgetha Ngai agĩ confirm, tondũ Ngai witũ ndahenanagia, na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩwe waria na woiga nĩ gũkuoneka ũndũ ũngĩ mwerũ na ũgũkunũka oro rĩu mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ njetereire gũkuona Ngai, nĩ njetereire kuona ũhotani waku, nĩ njetereire kuona ũkĩhotanĩra, nĩ njetereire kuona gũgĩkunũka ũndũ ũngĩ mwerũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku Ngai, andũ mamenye wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njetereire kuona ũgĩkunũra maũndũ merũ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ ũkũmakunũrĩra maũndũ merũ, na nĩ kũrĩ na maũndũ mega megwĩkĩka, na maũndũ maya mekũmona oro rĩu, na nĩ marĩmenyeka thĩ ĩno yothe. Kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ ũgũtura njĩra, kũrĩa gũtarĩ ũhoti nĩ ũkũheana ũhoti, kũrĩa kũrĩ werũ nĩ ũkwerekeria maĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtĩa, wĩgocithie na ũndũ ũyũ mũrĩithi ũrĩ hinya, wĩgocithie na ũndũ ũyũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku reke rĩtĩo na rĩkumio, rĩtwa rĩaku reke rĩnenehe mũno, we mũrĩithi ũrĩ hinya. Ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũtungata Ngai ũrĩa ũtaracenjia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũtarĩ ũhinga, Ngai ũtarĩ ũiru, Ngai ũtatwaranaga na ahoi mĩhianano, Ngai ũtoragia mĩhianano yothe, Ngai wĩkĩraga andũ ake hinya. Twehererie kĩgongona kĩa ũiru, twehererie kĩgongona kĩa rũthũro, twehererie kĩgongona kĩa rũmena. Ithuĩ tũhandĩte kĩgongona kĩa wendo, kĩgongona gĩtarĩ kĩa ũiru, kĩgongona kĩa divaina nĩ kĩa ũiru, kĩgongona kĩa divaina nĩ kĩa rũthũro, kĩgongona kĩa divaina nĩ kĩa rũmena. Ithuĩ kĩgongona gitũ nĩ kĩa wendo, tondũ Ngai witũ nĩ wendo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twehererie kĩgongona kĩa maheni, kĩgongona kĩa divaina nĩ kĩa maheni. Tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa maheni, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa rũthũro na wa rũmena, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa njambanio. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra gũkunũrĩra andũ aya maũndũ merũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, makunũrĩre meciria merũ, na ũreke mĩrango ĩrĩa ũkũhingũra ũmahe maitho ma kuona na mataũkwo nĩwe ũhingũrĩte mĩrango. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wanatũhingũrĩra mĩrango tũgacererwo nĩ kũmĩingĩra tũtekũmenya na tũtegũtaũkwo, no tũhe ũtaũku na ũũgĩ wa igũrũ, tũhe ũtaũku na ũũgĩ wa kiugo gĩaku gĩkĩ gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia, gĩkĩ gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩaku Mwathani, na kiugo gĩkĩ nĩ ithuĩ ũnengerete tũgĩthome, gĩtuĩke kĩrori gitũ, gĩtuĩke ũteithio witũ, gĩtuĩke hinya witũ. Confirm kiugo gĩkĩ Mwathani, atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ weka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mawĩra-inĩ ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ biacara-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa maroimagara na arĩa marahũndũka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara na ikuũ ciothe cia njĩra nĩ tũcikanĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana ciana citũ irĩ mathukuru, maririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matigithũkanie na ikuũ cia mwaki, matigithũkanie na mũthiro wothe werekeirio nĩ Caitani na kũrĩo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twambararie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũririkane nĩ tondũ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We mũrĩithi wĩ mwega, we mũrĩithi mwega, we mũrĩithi mũgĩ, we ũtatiganagĩria ng'ondu rũru-inĩ atĩ tondũ nĩ wona njũi ĩgĩũka. Nĩ thengiũ wanona njũi cia gĩkuũ igĩtũkora, no ndũrĩ watũtiganĩria. Wanona njũi cia twĩhĩtĩirwo igĩtũkora, no ndũrĩ waga gũtũthara mũrĩithi mwega. Wanona njũi cia twĩhĩtĩirwo na tũkoherio njĩra-inĩ, ona twanakorwo mawabici-inĩ marĩa twanakorwo, no ndũrĩ watũtiganĩria. Twĩna ũira atĩ we wĩ Ngai ũtonaga ũru ũgĩũka ũgatiganĩria ng'ondu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩ we mwathani witũ mũrĩithi mwega, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũhoti witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ririkana arĩa mena kĩeha ngoro-inĩ, ririkana arĩa maratarania ngoro-inĩ ciao ona meciria-inĩ mao, ririkana arĩa maroria megũthiĩ kũ. Nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ wekĩka, nĩ kũrĩ mĩrango wahingũra. Mahingũre maitho ma kĩroho mone nĩwe wahingũra mĩrango. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame theru ya gatũrũme, rũirigo rũrĩa Caitani atangĩhota gũtuĩkania, rũirigo rũrĩa Caitani atangĩhota kũharagania. Ndangĩhota kũharagania rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twethiũrũrũkĩrie na mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria Ngai, nĩ ndagũtũgĩria Ngai, nĩ ndagũtũgĩria igũrũ rĩa mawĩra maitũ, nĩ ndagũtũgĩria igũrũ rĩa project citũ, nĩ ndagũtũgĩria igũrũ rĩa ciana citũ, nĩ ndagũtũgĩria igũrũ rĩa kiugo gĩaku, nĩ ndagũtũgĩria igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, nĩ ndagũtũgĩria Mwathani igũrũ rĩa riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ. Tuoiga we wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ thengiũ nĩ kũrathima athuri aya, nĩ thengiũ nĩ kũhingũra mĩrango athuri aya na makataũkwo, makona nĩ mũrango waku wahingũra. O ũndũ ũmwe na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũigua gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio wĩkĩarũka o nginya mũringo wakĩo. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũgwetete na marĩa twahoera. Nĩ harĩ marĩa ngũgweta haha manyinyi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroiga aririkanwo mũno mahoya-inĩ, tondũ baba wao nĩ andimitwo thibitarĩ na ndaramenyeka nĩkĩ. Kwĩna mĩrimũ ĩrarigithia, kwĩna mĩrimũ ĩrarigithia ariũ na arĩ ithe witũ, na tondũ twĩ mahinda-inĩ macio ma andũ kũrwara mĩrimũ ĩtaraereweka, rekei tũthaithe Ngai tu, na tondũ nĩ tũhoete twĩtĩkie Ngai nĩ ekũhotanĩra mũthuri ũyũ. Ndanandũmĩra rĩtwa rĩake, na nĩ ũkũndũmĩra rĩtwa rĩaku nĩgetha twĩre Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Tũkahoera athuri othe marĩ mathibitarĩ, tũkahoera atumia othe marĩ mathibitarĩ, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikae kũrwo nĩ hinya, na mũtikae gũikara mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino. Mũndũ aroimagara, ahũndũka akera Ngai nĩ thengiũ. Mũndũ aroimagara, ũtekũmenya kana nginya kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũgũkora kũmomorirwo kana nĩ ũgũkora kũrĩ o kuo. Ũtekũmenya kana wabici nĩ ũgũkora ĩcenjirio kana ũgũkora atĩa. Mũndũ aroimagara, atekũmenya kĩrĩa arĩtũngana nakĩo. Ũguo rĩ, kei tũthaithe Ngai na twĩtĩkie Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo. Na toguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Ĩtĩkia ũguo atĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Ngai witũ nĩ ekũhonia baba wanyu. Kairĩtu gaka karanjĩra nĩ kairĩtu kanini, anjĩra nĩ hĩndĩ ke grade 10, na ũguo no mwana mũnyinyi, na anjĩra ririkana baba witũ na mahoya, tũrerorera na thimũ ya mamu, na baba witũ nĩ mũrwaru, admitĩtwo thibitarĩ, na atĩ mũrimũ ndoria mamu nĩ kũ daddy e mũrwaru, mamu ndaramenya nĩkũ, ndagĩtarĩ itiramenya nĩkũ, tũkarigwo rĩu nũ ũgũkĩmenya. Nĩ mwana mũnyinyi, ruo rũu rwĩna mwana ũyũ rwa baba wao kũrwara, na he kiugo andĩka haha, atĩ tũtirĩ baba ũngĩ. Ngai nĩ aigue tha igũrũ rĩa mwana ũcio, na ihoya rĩa mwana ũcio nĩ ikinyu. Na baba wanyu nĩ egũcoka mũciĩ, na Ngai witũ nĩ ekũmũririkana. Nĩma mũtirĩ baba ũngĩ, ũcio nĩwe baba wanyu. No nĩ kũrĩ baba ũngĩ wa matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩ wonaga hitho-inĩ, nĩ kũrĩ ũngĩ twĩtaga daddy, nĩ kũrĩ ũngĩ twĩtaga baba, na etagwo nĩ ciana nyinyi, agetwo nĩ athuri akũrũ, agetwo nĩ atumia akũrũ na atumia a gatagatĩ-inĩ, agetwo nginya nĩ athuri akũrũ na athuri a gatagatĩ-inĩ na anake anyinyi, agetwo daddy na agetĩka. Ũyũ daddy nĩ atũhotanagĩra mbara nyingĩ, ũyũ baba witũ nĩ atũhotanagĩra maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai aririkane arĩa othe ngoro ciao ciĩna ruo ta mwana ũyũ, Ngai aririkane andũ arĩa othe mena ruo ngoro-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ atumia mena ruo nĩ tondũ wa athuri ao. Ngai witũ amaririkane na amahorerie. Nĩ kũrĩ andũ mena ruo nĩ tondũ wa brothers ciao. Ngai witũ ahorerie ruo rũrũ rwĩ thĩinĩ waku we, nĩ tondũ wa mũrũ wa thoguo, nĩ tondũ wa mũrũ wa nyũkwa. Ngai witũ ahorerie ruo rũrũ na arũrutũrũre thĩinĩ wa, akũrutũrũre thĩinĩ wa ruo. Ngai ũyũ arokũririkana na akũhotanĩre. Ngai ũyũ arokũririkana na agwĩke maũndũ mega. Ũyũ nĩ Ngai ũkũhotanĩra andũ arĩa marĩ na maruo. Na rekei ndĩmwĩre andũ nĩ maragerera mathĩna-inĩ matiganĩte. He kana kamwe ta kahũrire thimũ gakĩnjĩra baba witũ endagia iratũ na baba witũ tũtiũĩ kana nĩ ekũhota gũtũrĩhĩra school fees, ũmũririkane tondũ kũrĩa marendagĩria iratũ rĩ atĩ nĩ gwatharirio. Ngĩrigwo mwana ũcio aruta meciria macio kũ. Ngĩra Ngai ona ũngĩkĩaga kũigua ihoya rĩakwa, ona ũngĩaga kũigua ihoya rĩa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, igua ihoya rĩa mwana ũyũ atĩ tũtiũĩ rĩu tũgũthoma nakĩ, Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai igua tha na ũigue ihoya rĩa mwana ũyũ. Na no macokire magĩũka njetha-inĩ na makĩngora. Kairĩtu kau gakĩnjĩra o ciugo icio tondũ karĩ na ruo. Mwathani arogocwo. Ngai aroehereria ciana citũ ruo. Ngai aroehereria ciana citũ marakara. Ngai aroeheria marakara marĩa marĩ bũrũri-inĩ. Ngai aroeheria mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ. Na mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matirĩ Kenya gwiki, nĩ globally, nĩ mathĩna ma thĩ yothe. Tondũ mwene kanitha e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Ũguo ikarai mwĩharĩirie ariũ na arĩ ithe witũ, mũkĩmenyaga maandĩko no kũhinga marahinga, atĩ nĩ gũkagĩa mbugĩrĩrio thĩ yothe, na gũtirĩ mũndũ ũgathikagĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Andũ matigateithũrĩkanaga. Noguo nĩguo hau nĩho tũrorete. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũririkana tondũ twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati. Ngai arohitha na akũhithe, na Ngai ndakariganĩrwo nĩ ithuĩ, tondũ ithuĩ wendi witũ nĩ Ngai agatũhe muoyo wa tene na tene. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ njũĩ o mũndũ arĩ o na ruo rwake, Ngai arokwehereria ruo rũu, nĩ gũgũkunũka ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩ gũkũgĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Ngai ũndũ ũyũ mwerũ rĩ, ndũgĩkĩke igũrũ rĩa mwana ũyũ. Atĩ nginya mamu ndoĩ kũrĩa daddy e mũrwaru, ndagĩtarĩ matiũĩ kũrĩa e mũrwaru. Rĩu ona ũgakĩrigwo nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Meciria ma mwana ũyũ Ngai ndũmone. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Githĩ ndũihũrĩtwo nĩ hinya. Githĩ ndũihũrĩtwo nĩ ũhoti. Ngai tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Tondũ waganu witũ nĩguo tũkinyĩtie haha. Ũmaraya witũ na ũtharia witũ nĩguo tũkinyĩtie haha. Ũici witũ na ũtunyani witũ na ũragani witũ nĩguo tũkinyĩtie haha. Ũhoi wa mĩhianano nĩguo tũkinyĩtie haha. We Ngai twarana hamwe na ithuĩ. We Ngai tũiguĩrĩre tha. We Ngai tũhotanĩre. We Ngai twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Atĩ nĩngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu. Ũndũ ũyũ ũngĩ mwerũ Mwathani no ũhote kũwĩka? No ũhote kũwĩka igũrũ rĩa mwana ũyũ, ũigue tha, ũmũhonerie baba wao. Githĩ gũtirĩ mũndũ warĩ na mangũ wakũũririe atĩrĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia therĩ. Ti nganja arĩ nacio nawe, no nĩ ruo rũrĩa arĩ thĩinĩ waruo. Agĩkũria kana no ũhote kũmũhonia ũthere, athere. Nowe ũkĩmwĩra honio ũthere. Honio ũthere. Mũndũ ũyũ warĩ na mangũ akĩũria Mwathani, Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Rĩngĩ mahoya mangĩ nĩ tũkũhoyaga tũkonekana ta tũrahoya ũrĩa gũtarĩ. No ũyũ arĩ o mũndũ. No Jesu akĩmwĩra, nĩ ngwenda honio ũthere. Ngai arokũiguĩrĩra tha. We mwana mũnyinyi wĩ hau, ũragerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa mamu wanyu kana baba wanyu. Ũragerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa your brother kana your sister. Ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie ngoro-inĩ yaku-rĩ, Ngai witũ arokũhingĩria. Ihoya rĩrĩa ũrahoera aciari aku narĩo-rĩ, Ngai witũ arorĩigua na arĩthikĩrĩrie. Mwathani, ũngĩenda no ũtũiguĩrĩre tha? Ĩĩ, nĩ ndamũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũrathime. Mwathani ũngĩenda-rĩ, wahota kũhonia there. Honio ũthere. No nyende ũhonio ũthere. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha mũno na rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Mwathani, maruo marĩa tũragerera thĩinĩ wa morĩ no ũtwehererie. Ĩĩ no ndĩmwehererie, tondũ nĩ niĩ ndoiga thĩinĩ wa kiugo gĩakwa nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, na nĩ ngũwĩka o narua, na nĩ ũgũkunũka o mũkĩyonagĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ wĩra-inĩ ũcio waku, mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, ũtũũro-inĩ ũcio waku. Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenagio nĩ wĩtĩkio ũrĩa warĩ na mũtumia ũrĩa wairaga thakame. Ndarĩ kĩndũ, athire kwĩ Jesu moko matheri, tondũ agĩthiaga nakĩ? Na indo ciake ciothe nĩ ciahũthĩrĩtwo nĩ athondekani, githĩ tiguo maandĩko moigaga? Ona sadaka ndarĩ nayo, no arĩ na wĩtĩkio. Arĩ na wĩtĩkio. Sadaka tiyo ĩtũmaga tũhonio tũthere. Sadaka ona tũrutaga thutha wa kũhonio na tũgathera. Tondũ andũ arĩa Jesu ahonagia meraga thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai thutha wa kũhonio na mũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Mũtumia ũyũ ndarĩ kĩndũ, no ĩkaine ta gĩtonga, no indo ciake nĩ ciathirĩte tondũ nĩ ciarĩtwo nĩ mandagĩtarĩ ma mĩtĩ shamba, nĩ ciarĩtwo nĩ mandagĩtarĩ marĩa mendagia cloves na cinnamon, ciarĩtwo nĩ mandagĩtarĩ macio mothe, ciarĩtwo nĩ mandagĩtarĩ marĩa mendagia ndawa cia mĩthemba yothe, ciarĩtwo nĩ mandagĩtarĩ mũno mbeca ciake. Haleluya! No athire kwĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai moko matheri. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga athĩni nĩ marĩrire mũno nĩ kwaga igongona, nĩ kwaga ndũrũme ya kũruta igongona. Jehova Ngai agĩtũma mũriũ atuĩke ndũrũme ya igongona. Kwa Ngai to nginya ũthiĩ na mbegũ, to nginya ũke na igongona atĩ nĩgetha ũhonio, nĩgetha ũringĩrwo kĩama. Kwa Ngai ũyũ nĩ kũrĩ hinya mwerũ, nĩ kũrĩ ũhoti mwerũ. No ũkorwo ũtarĩ ona ciringi, no ũkorwo ũtarĩ ona ũhoti. Mũtumia ũyũ ndarĩ ona kĩ, tondũ indo ciake ciothe nĩ ciahurunjũkĩte, nĩ ciarĩtwo nĩ athondekani. No agĩkinya magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo akĩhutia ciohe cia nguo cia Jesu Kristo. Ũhonio ũkĩonekana. Ũka kũrĩ Mwathani na wĩtĩkio mũtheri, nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie, nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩa wĩriragĩria, nĩ ũkwamũkĩra ũhotani wa Ngai, nĩ ũkwamũkĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkwamũkĩra ũhonio. Gũtirĩ kĩndũ kĩrabatarania, kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ngoro yaku na meciria maku, mwĩrĩ waku tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroambarara mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ngai aromũririkana, Ngai arotoranĩria bamĩrĩ iria ciĩna maruo, bamĩrĩ iria ciĩna maithori, Ngai aromũgiria maithori manyu. Bamĩrĩ iria ciĩna maũndũ matiganĩte maritũ, Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ macio. Nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe aranjĩra ndĩrĩ ũmwe wa ciana iria ciahurũkire girigiri. Ndĩramwĩra mamu ndũkamake, ndũkaigue wĩna thĩna. Aranjĩra namba yakwa nĩ kũheo araheirwo nĩ mũndũ. Ndĩramwĩra tũtikwamba kwaria no nĩ ndoya namba yaku na nĩ ndathikĩrĩria ũrĩa wothe ũkwendaga, no nĩ niĩ ngũkwĩra gũgĩkinya rũciũ Friday ũhe ihinda ona niĩ nyambe njũrie Ngai direction. Nĩ kũrĩ ũtungata ũngĩ ũkaga ũkaigua ngoro ĩyo ĩrabatara Mwathani, ngoro ĩyo ĩrabatara Ngai. Mũciari akũrĩtie kana ena ciana ingĩ igĩrĩ, no ararigwo kana hena bata wa gũtũra, ona kana hena bata wa ciana icio ingĩ gũtũra. Ndĩramwĩra mam, he nginya Friday tu. Kĩũria kĩu gĩaku nĩ ngũcokia na wĩtĩkĩre tu gũkirĩrĩria, nĩ niĩ ngũgwetha, nĩ niĩ ngũgũcaria. Aranjĩra njeterere nginya Friday nĩ ũkahũra thimũ, ngahũra exactly thaa 5. Saa 5 nitakupigia simu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ marabatara ũũgĩ wa Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ marabatara ũmenyo wa Ngai, na ti kĩroto gĩothe gĩtaũragwo ihinda rĩu. Tondũ ũngĩthiĩ gũtaũra wahota gũtaũra ũtaũre ũrĩa gũtarĩ ũtambĩte kũhoya. Danieli ti anja atarĩ nayo, arĩ na anja, arĩ na anja, arĩ na anja ya kĩroto kĩu. No akĩnyita Shadraka na Meshaki na Abednego magĩthiĩ mahoya-inĩ nĩgetha moni ũrĩa mũthamaki arotete na ũtaũri wa kĩroto kĩa kĩrĩa mũthamaki arotete. Ona nĩ ũkoragwo na anja, no ũkenda confirmation kuma kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũrorete kũ ariũ na arĩ a Ithe witũ? Rekei Ngai atumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, wega wĩna ũhotani, wega wĩna ũtugi wa Ngai. Thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũrehota na gũtirĩ mũndũ wĩhotaga, ona arĩa atongu mũno, ona arĩa me hinya mũno, no andũ mamakinyĩtie hau tondũ nĩ andũ mandĩkaga. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtiranĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩrĩra na mahoya. Ona ndiũĩ andũ arĩa meriragĩria andũ makuĩte meriragĩria meke atĩa. Ona ndiũĩ andũ arĩa mahoyagĩra andũ ũru mamahoyagĩra meke atĩa thĩ ĩno. Ndiũĩ. Nĩ ngũkanĩtie ndũkanahoere mũndũ ũru. Ona angĩkorwo agwĩkĩte ũndũ ũhana atĩa ndũkanamũhoere ũru. Kiugo kĩrĩa mũtumia ũcio aranjũririe nĩ kĩritũ. Na maũndũ mangĩ ona ndingĩgweta haha. Rekei Ngai atũteithie. Tũgĩe na ciande njariĩ cia kũrĩrĩrwo nĩ andũ. Tũgĩe na ngoro nene cia kũ accommodate andũ a mĩthemba yothe. Rekei Ngai witũ atũteithie. Tũgĩe na rũrĩmĩ rwa tha. Ona ũkĩarĩria ngoro iria ithinĩkanĩtio. Kĩũria kĩrĩa yambire kũnjũria, gwaku kũrĩhagwo mbeca cigana gũkĩingĩrwo? Ndamwĩra gũtirĩhagwo mam, gũtirĩhagwo. Ona ndũkaigue wĩna thĩna. O ruo-inĩ rũu aranjĩra gwĩ kũndũ kũngĩ ndĩratũmĩtwo, ndĩrerwo register na 3,000 nĩgetha nyone mũtungatĩri. Ndamwĩra thũgũrĩ ndũhananaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa mũndũ e rũtĩ-inĩ na rĩrĩa mũndũ e ruo-inĩ, menyerera ngoro ĩyo. Tiga kuona ithũkũma, tiga kuona kũrĩa na kũnyua hĩndĩ ĩyo mũndũ e thĩna-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na atũtũrie wega-inĩ wake. Jehova kunũra ũndũ mwerũ thĩinĩ wa andũ-inĩ aya na mawĩyonere. Kunũra ũndũ mwerũ na mawĩyonere. Ĩka ũndũ mwerũ na andũ aya mawĩyonere tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩka ũndũ mwerũ na andũ aya mawĩyonere tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Ĩka ũndũ mwerũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ igũrũ rĩanyu. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka, ĩtĩkiai Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ igũrũ rĩanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ĩka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ruo rũrĩa rwĩ thĩ nĩ rũnene. Ruo rũrĩa rwĩna ciana nĩ rũnene. Ruo rũrĩa rwĩna aciari nĩ rũnene. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũhotanĩre tu tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũhotanĩre tu tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai tũhotanĩre tu tondũ nĩwe Ngai witũ. Mwathani arogocwo. He mwanake ũngĩ wa gwitũ ũrahũraga baba wao na baba wao nĩ akuire. Ndaninĩte mĩeri ĩigana ũna kuma agĩkua. Ndĩramũrorire ũguo ndĩramũiguĩrĩra tha. Ihinda rĩrĩa ũrahetwo nĩ Ngai rĩa gũikara na mũciari, nĩ kũmũhũra ũramũhũraga ũkĩmũtunyaga mbeca iria ciĩ M-Pesa. Ndĩramũririe rĩu ũratunya ũ? Rĩu ũrahũra ũ? Tondũ niĩ ndikĩmwĩtigĩra. Akĩhoya ikũmi. Ndĩramwĩra maandĩko moigĩte kwanja tiga rĩu ikũmi ũrahoya thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli. Nĩ tondũ wa kũnyarara mũciari ũrĩhoyaga nginya gathumuni. Maandĩko moigĩte gathumuni, rĩtiugĩte ikũmi. Ũkũhoya ũhoe nginya gathumuni. Nĩ kũnyarara mũciari. Atumia mananyararithia athuri kũrĩ ciana. Menyerera matikanahoe gathumuni ũtũũro-inĩ wao. Na maandĩko macio ndanamũthomera. Ngai witũ arotũteithia. Menyerera rũciaro rwaku rũtikanahoe gathumuni. Gathumuni 50 cents. Gathumuni nĩko 50 cents. Maandĩko nĩguo moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli. Rĩu hihi gathumuni tokorwo nĩko ikũmi rĩa ũmũthĩ. Ndeithia tu na ikũmi. Ngĩmũria mũrũ wa ithe witũ, rĩrĩa ũrahũraga baba wanyu ũkĩmũitaga rĩ, ona mĩeri ti mĩthiru ĩna, nĩ wahingia maandĩko? Anjĩra tiga kũnjĩra ũguo. Nĩ njohi. Ndĩramwĩra njohi ndĩrĩ moko. Hĩ, tigagai kũigĩrĩra maũndũ mamwe. Njohi ndĩrĩ moko tiyo ĩraitaga baba wanyu nĩwe. Njohi ndĩrĩ moko. Kana nĩ yagĩire? Niĩ ndikĩũĩ ũhoro wayo mũno ĩ. No ĩkorirwo ya rĩu ĩna moko. Njohi ndĩrĩ moko ma gũita mũciari, ma kũhũra mũciari. Ngai arotũteithia. Niĩ njohi ndanyuaga. Ngĩmwĩra tiga kũnjĩra njohi ndĩrĩ moko. Nĩ kũrĩ ciana irarĩra thaa ici nĩ maithe mahone. Nĩ kũrĩ ciana irarĩra thaa ici nĩ manyina mahone. Na nĩ ciana cia grade 10 na grade 9. Mena ruo na mũikarĩre ũrĩa maraikara. He mwana werĩgĩte gũka kũingĩra wabici kũrĩa akĩnjĩra nataka uombee daddy tuhame gwa cũcũ tondũ cũcũ nĩ atũrumaga mũno, cũcũ nĩ arumaga mami witũ mũno, cũcũ nĩ anyararĩte mami mũno. Nĩ acirika akwa Kawangware na no mokaga njatha-inĩ. Bishop, cũcũ ataishi kutusi mama yangu mpaka lini? Na mami witũ ndamũcokagĩria. Okay. Njĩraga mami ndũgacokerie cũcũ, nĩ twakanirio nĩ bishop tondũ kũrĩ o aciari oru. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai areka igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai egwĩka. Ndũkanamake nĩ kũrumwo. Ona ithuĩ tũrumagwo tũkarumwo nginya nĩ ciana cia kĩroho. Tũrumagwo tũkarumwo nĩ atumia aitũ. Na magatũrumithia nginya kũrĩ arĩa maciaranĩirwo nao na matiramaka. No kaiganĩra tu. Kera Ngai nĩ thengiũ. Rĩu nĩ rũciaro nderete no nĩ rwanyarara. Ngai wĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ya andũ kũhoya tũthumuni. Ũigue na ũnyite. Ndũkanamake nĩ kũnyararwo kũrĩa ũnyararĩtwo nakuo. Ndũkanamake nĩ rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo. Na ndũkanende kwendwo nĩ andũ, ndũkanethe ndũgũ na andũ, etha ndũgũ na Ngai. Ngai ĩka ũndũ ũngĩ mwerũ narua, na ũkunũke oro narua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩ producer witũ. He rwĩmbo rwĩragwo hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ ha ũgĩ niĩ ndĩ o mbere. Ndundu icio ciothe. Hitho ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau niĩ ndĩ o mbere, ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, hutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie, itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo na ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ ma thĩ ndingĩmacũthĩrĩria, ona ndingĩmehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno, ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩ ũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngai witũ amũrathime mũno. Hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu iria ciothe irathio no iramenyeka. Ngai witũ arotũhe ũgĩ, Ngai witũ arotũhe ũmenyo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na tũratigĩrĩire mũthamaki nĩ etana, na naria mĩario ĩroneka ta ĩna tha, no ndĩrĩ na tha. Aria mĩario ĩroneka ta ĩna ruo no ndĩrĩ na ruo. Tũkĩmĩrora na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Tũrambĩrĩirie tũrakinyĩtie kamũrainĩ ga 16 na nĩ ngwenda tũcokere kamũrainĩ ga 16 tũnyitithanie na 17 na 18. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩatha andũ ake, nao makĩrehe Danieli, makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ũguo mũthamaki ona athire andũ ake. Nĩo magĩrire Danieli kũrĩa arĩ, makĩmũrehithia harĩ mũthamaki. Danieli agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Haleluya. Ta thikĩrĩria ũigue mĩario ĩno ya mũthamaki. Atĩ na rĩrĩ, mũthamaki akĩĩra Danieli atĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe-rĩ, ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Ĩĩ nĩ wega mũthamaki, we nĩ waremwo nĩ kũũhonokia ona wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. O na arĩ we mwĩkĩri wa thaĩri marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ athuri 120. O na arĩ we matũ maku mathikĩrĩirie ndundu cia maheni. O na arĩ we mũthamaki ũrenda kũhoywo mũno na nĩ ũrataũkwo nĩ Ngai wa Danieli. Ĩ korwo mũthamaki nĩ oigire ĩhĩ, niĩ mũtikũhoya, nĩ harĩ Ngai njũĩ ũhoyagwo nĩ Danieli, nĩwe tũkũhoya. Ĩ hihi korwo Danieli nĩ mũthamaki Dario nĩ oigire, mũrenda kũhoya thikũ 30, no niĩ ti niĩ Ngai. Niĩ ti niĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ona niĩ hoyaga, na nĩ kũrĩ andũ njũĩ mahoyaga Ngai ũrĩa we. Ĩ hihi korwo mũthamaki nĩ oririe ciũria, mũrenda kũhoya nĩkĩ na niĩ ti niĩ Ngai? Ĩ korwo mũthamaki nĩ oririe ũndũ, mũrenda kũndũgĩria ithenya-inĩ rĩa Ngai nĩkĩ? Mũrenda Ngai wa Danieli age kũhoywo nĩkĩ? Hoywo niĩ ndĩ mũthamaki Dario. Githĩ ndũrakĩona onake nĩendaga gũtũgĩrio atuĩke cerebu? Gũtirĩ kĩndũ kĩendete gũtũgĩrio ta cerebu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona angĩaria handũ age kũhũrĩrwo rũhĩ ndakenaga. Arigagwo kaĩ andũ acio mataramenya niĩ nĩ niĩ ũ. Mũthamaki Dario, ndũrĩ na hinya ona mũnyinyi wa kũhota kuohora Danieli. Nĩkĩ gĩatũma gĩĩko kĩa mũthamaki Dario kĩhanane na kĩa Pilato? Pilato etirie maĩ agĩthamba atĩ thakame ya mwathani ndĩkamũcokerere. No nĩ kwaga thoni na handabu. Ngai witũ arotũteithia. Tondũ na nĩerĩtwo nĩ mũka ũtukũ. Mũka wa Pilato ũmenye nĩ arotete ũtukũ. Akoimĩrĩrwo nĩ mũraika wa mwathani. Akamwĩra ĩra mũthuriguo amenye ndageke ũru. Mũndũ ũcio ndarĩ ngero agerete. Pilato ko ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia. He rwĩmbo tũinĩte ũguo. Nũ ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Pilato koĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia. Mwathani arogocwo. Nũ ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirio, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũragĩa na revelation ya mũndũ ũgwĩtwo Dario Na mũthamaki Pilato. Ndariũka ũtarĩ thoni. Githĩ ndũroiga mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ mũrataguo? Wacoka watũmanĩra andũ aku mamũgĩre, na rĩu ũrorete kwetha kĩhiga kĩgaragario gĩkunĩke ihiga irima rĩa mũrũthi, rĩa mĩrũthi. Pilato nake ethambire mwathani moko. Nao andũ makiuga thakame yake ĩrotũcokerera hamwe na ciana citũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrakwĩrire nĩ kũrĩ andũ mena wendo waku wa ũhinga. Andũ wona magĩkwenda nĩ tondũ nĩ mararĩa nyama na makanyua cai gwaku. No nĩ kũrĩ andũ makwandĩkĩire marũa ma makũnine, marũa ma mũthiro maku nĩ mandĩke. Menyerera. Menyerera. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ menyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩte marũa ma mũtũrĩre waku na nĩ moĩ kũrĩa megũkũnyitũkĩria. Andũ aya nĩ mamenyaga harĩa mekũnyitũkĩria Danieli, na nĩ mamenyaga harĩa hinya wa Danieli ũrĩ. Nĩ mamenyaga harĩa ũhoti wa Danieli ũrĩ. Nĩ mamenyaga kũrĩa ũhoti wa Danieli ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkithagia marũa maku kĩa hinya, na nĩ kũrĩ andũ mandĩkithagia marũa maku kwa andũ ao, makũnyararithie na makũmenithanie mũno na andũ ao, nĩgetha mone handũ harĩa megũkũnyitĩra. Magakũmenithania mũno na andũ anyu, nĩgetha mone harĩa megũkũnyitũkĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta igua ũrĩa mũthamaki Dario arera Danieli. Ti Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra rĩ, ndũkamake nĩ egũkũhonokia, noguo aroiga nĩguo. No rĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma aikarĩre gĩtĩ ta kĩa Pilato kwamba mwathani? Nĩkĩ gĩatũma? Tondũ onake e gatagatĩ-inĩ kohinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ andũ aigana manakorwo na ũhinga wĩra-inĩ ũyũ? Nĩ andũ aigana manakorwo na ũhinga wĩra-inĩ wa Jehova? Nĩ andũ aigana manakorwo na ũhinga wĩra-inĩ waku? Ta njĩra kuma wabutwo wĩra wamũkagĩra thimũ cigana? Kuma kwamenyeka ndũrĩ wĩra rĩ, na ndũrĩ stable financially rĩ, ũhũragĩrwo thimũ cia kũgeithio nũ na ũ? Ĩ hĩndĩ ĩyo wahotaga kũgũra kandathi na gacai na gatubia rĩ, wamũkagĩra thimũ cigana cia kũrio kana ũrĩ oho mũnene? Wendo ũrĩa wa ma nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Wendani ũrĩa wa roho wa ma ndonire nĩ wa Elijah na Elisha. Naguo nĩ ũrĩ ũrutani mũingĩ mũno. Wendani ũrĩa wa roho nĩ wa ma. Elisha nĩ arĩrire maithori nĩ kuona ngari ĩrĩa yokĩte gũkua Elija nĩguo ĩmwambatie igũrũ. Kwaya gũkorwo marũa maku nĩ mandĩkĩtwo nĩ athuri aya 120 nĩgetha makũnine. Kwaya gũkorwo mwana waku wa mũirĩtu kana wa mũndũrũme nĩ andĩkĩirwo marũa ma kũninwo no ndũramenya nĩ arata aku. Kwaya gũkorwo mwana waku nĩ ategeirwo mĩtego nĩ arata aku no ndũramenya. O acio mũikaraga nyũmba nao. Aya marĩaga na makanyua na Danieli, no nĩo maramenya Danieli nĩ mũhonoku biũ na ndangĩhoya mũthamaki Dario. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotwehereria arata a ũhinga. Nĩ kũrĩ arata matangĩreka wone thĩna. Nĩ kũrĩ arata matangĩreka wone ũgwati. No arata aingĩ nĩ gũkũnũra makũnũranagia ironda. Arata aingĩ nĩ gũkwanĩka makwanĩkaga. Arata aingĩ moigaga nĩ ũkũnjĩtĩkia. Wanyonete ũtukũ, wanyonete ngĩhĩtũka. Acio nĩo arata arĩa twĩ nao. Arata aku aingĩ menya nĩ gũkwĩhĩtĩra marakwĩhĩtĩra. Maragwĩthera ihinda rĩagĩrĩru ta Danieli. Magũikie irima-inĩ rĩa njukũ magũtambure ũthire. Magũikie irima-inĩ rĩa mũthũro na magũthũrithie kũrĩ andũ. Acio nĩo arata arĩa tũkoragwo nao. Na mena hinya ta mũthamaki Dario wa kũgitĩra kĩgongona kĩa Ngai no matingĩgitĩra. Mena ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ta mũthamaki Dario wa kũgitĩra kiugo gĩkĩ no matingĩkĩgitĩra. Ririkanai wĩra ũrĩa mwetĩirwo nĩ Ngai rĩrĩa mwetirwo. Ririkanai ũhonokio ũrĩa mwahonokirio nĩ Mwathani rĩrĩa mwoimbũrire na mũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Ririkanai. Ririkana rĩrĩa wathurirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, rĩrĩa waingĩrire wabici fulani, waingĩrire kũu nĩgetha ũteithie Ngai no ndũteithagia Ngai. Athuri a 120 magĩconorithia Ngai wa Danieli na njĩra ya kũhũthĩra ũũgĩ wao na ũmenyo wao. Makĩmenya Danieli tũtingĩmũnyitũkĩria mĩgithi-inĩ, Danieli tũtingĩmũnyitũkĩria makinya ndaci-inĩ merĩ na kuna. Makĩmenya tũtingĩmũnyitũkĩria irabu-inĩ, makĩmenya tũkũmũnyitũkĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai wake. Noguo noguo gwaikarire. No nĩ kũrĩ Ngai wathiĩte mbere irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩ kũrĩ Ngai wakinyĩte tene tondũ nĩ amenyete mĩbango. Nĩ kũrĩ Ngai ũkinyĩte tene irima-inĩ rĩrĩa ũrorete gũikio nĩ thũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũkinyĩte tene. Mwathani arogocwo. Ta niĩ kwĩ hĩndĩ ndathinĩkanirio ngĩrigwo kana no ngĩmenya nĩ ndĩramenyire oh, Ngai ũcio akinyĩte tene na akanĩrĩria moko make nĩgetha ndirĩrĩre wega. Thengiũ Ngai. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ũngĩendwo ũthire nginya nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. No menya Ngai akinyĩte tene agagũtirĩrĩra. Tondũ na rũgendo rwa matu-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10. Andũ arĩa magĩtagĩra mũndũ hinya rũgendo-inĩ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na andũ arĩa magiragia ũtungata ũgacĩre nĩ andũ arĩa marĩ ũiru wa ũtungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai arotũruta cioho-inĩ iria twanohwo nĩmĩ-inĩ cia andũ. Athuri aya 120 matũragia Danieli nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ Ngai wohorire Danieli. Nĩ kũrĩ andũ matũnganaga nĩ tondũ waku mũthenya na ũtukũ. Nĩ kũrĩ atumia atungu na aceke, athuri anoru na ahĩnju matũnganaga nĩ tondũ waku mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ arotũteithia. Acio matũnganaga nĩ tondũ waku. Irima rĩrĩa marakwenjera Ngai nĩ athanĩte irima-inĩ rĩu, tiga kũmaka nĩ kũingĩra irima. Ũgũkora mũrũthi brother, ũkore mũrũthi sister, na mwaranĩrie na gũkĩe, na mũrũthi ndũrĩ ũndũ ũgũgwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Iganwoi nĩ wega wa Ngai na mũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na ndũkanamake nĩ andũ a gũkũiguĩrĩra ũiru. Andĩka na haha mũgongo, wivu yako ni baraka yangu. Bwana asifiwe sana. Kana wandĩke haha thithi, wivu yako ni baraka yangu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩatha andũ ake, haha nĩ hekĩraga ngoro yakwa kĩeha, andũ ake nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na rĩrĩ, mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe-rĩ, ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 17. Ona rĩera Danieli ndarendwo one, ona ũtheri ndarendwo awone, aikio kanyũmba ke nduma nene ta karĩa gaikirio Mikaya wa Imura. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa Danieli, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũtoranagia mbara ciothe, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũkinyaga mbere mwaki-inĩ akawagithia hinya, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũkinyaga mbere njũĩ-inĩ akagiria inindanie niĩ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai ũyũ, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa nyendete niĩ, tondũ ndiendete Ngai witũ, nyendete Ngai wakwa. Ngai wakwa ũrĩa nyendete, Ngai wa Isiraeli, nĩ ngenaga tondũ akinyaga njũĩ-inĩ mbere akagiria inindanie. Ngai wakwa ũrĩa nyendete, Ngai wa Isiraeli, ũcio nĩ Ngai nyendete mũno, tondũ akinyaga mwaki-inĩ tene akagiria nĩnĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Ũcio Ngai nyendete. Ũyũ Ngai agĩkinya mĩrũthi-inĩ tene, ona irima rĩekĩrwo nduma na kwagithio theri tondũ nĩ gwagĩkunĩkirwo na ihiga, Ngai ũyũ wa Danieli agĩkorwo arĩ Ngai thĩinĩ wa irima rĩa mĩrũthi. Tiga kũmaka, tiga kũmaka, ũramakio nĩkĩ? Haha nĩ handũ he kĩeha, tondũ aya nĩ andũ mũrarutithania wĩra nao, nĩ andũ ũnyitĩrĩire na mahoya, nĩ andũ ũrerete, no nĩ marehe ihiga nĩgetha magũkunĩke, nĩ marehe ihiga nĩgetha magũikie irima-inĩ, na nĩma nĩ wakinya irima-inĩ, no kũu irima-inĩ rĩu mwene irima e hamwe nawe, tondũ ona thĩ ĩyo yenjetwo irima no ya Ngai wakwa. Thĩ ĩyo yenjetwo irima nĩ ya Ngai wakwa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ ũtĩaga ũthĩnjĩri wa mũndũrũme aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ ũtĩaga ũthĩnjĩri wake aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũthome laini ya 17 tũkageria kũmĩingĩra wega rũciũ. Atĩ narĩo ihiga rĩgĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene, ona rwa athani a bũrũri wake. Haiya, nikio ndĩrakwĩra ũtige kĩnyũrũri kĩa mĩario na ũkĩra mwathani arogocwo. Ngai akũrathime mũno mũndũ wa Ngai. Ũyũ mũthamaki nĩwe watindĩka kĩhiga na arĩcinĩrĩra na arĩkĩra rũũri rwake, arwĩkĩra signature yake, akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene na rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Ugai amen. Haha nĩ tũkaharia rũciũ na njĩra ya wariĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria. Mũthamaki Dario, ndĩna nganja nawe wendo-inĩ waku na Danieli. Mwathani arogocwo. Pilato ndĩna nganja nawe ũgĩthamba moko wambe mwathani. Pilato wĩ mwega, mũthamaki Dario wĩ mwega. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ngai witũ aromũhotanĩra na amũhe arata a ma, arata matangĩgũikia irima rĩa mĩrũthi, arata matangĩgũikia kanua-inĩ ka njukũ na ka rũthũra na ka rũmena, arata matangĩkwarĩrĩra mũthenya na ũtukũ, arata matangĩhoya gĩa kũrĩa na njukũ, arata matangĩgũcambĩrĩria. Haleluya. Athuri muoririo kana nĩ mwenda Jesu, atumia mũkĩũrio kana nĩ mwenda Jesu, nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũcokia. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũria tha-inĩ ciake. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na ngenyihĩria Ngai ũyũ mũno tũtungatagĩra hamwe na inyuĩ, na tũtikanagĩe na wendo wa ũhinga, tũtikanagĩe na wendo ta wa mũthamaki Dario na Danieli, tũtikanagĩe na wendo ta wa athuri aya 120 na Danieli, na marutithanagia wĩra hamwe marĩ colleague. He! Na tũtikanagĩe na ũthamaki ta wa Pilato. Arakanio nginya nĩ mũka na njĩra ya kĩroto. Mũkagakanio nĩ Ngai na njĩra ya kĩroto, menya ĩra mũthuri guo, menya ndakagere ngero. Mũndũ ũyũ ndarĩ ũru ekĩte. Thayũ wa Ngai ũrokorwo hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo hamwe na inyuĩ. Gĩai na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, kũrĩa igũrũ kwĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũtahana athuri aya 120, Ngai ũtahana mũthamaki Dario, Ngai ũtahana taniĩ na ndahana tawe. Ngai ũcio wega wake ũrogũkinyĩrĩra, ũtugi wake ũrogũkinyĩrĩra. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe nawe, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe nawe, riri wa Ngai ũrokũiyũrĩrĩra. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na niĩ na ĩroikara na niĩ, rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũririkanie monthly prayers ĩrĩ o kuo mweri 3 wa July kũrĩa Njatha-inĩ. Nĩ njũĩ promo nĩ ĩkũharĩrĩrio, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai. Tũgakorwo tũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũkinyithia nuthu mwaka na kwambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai amũhe thayũ, Ngai amũhe gĩkeno, na Ngai amũhe ũtorania. Harĩa ũrĩ ũkiumagara na ũkĩhũndũka, iganwo nĩ wega wa Ngai na wagĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Agĩrĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Rũĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani amũrathime mũno inyuothe. Twanyitanĩra tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũkũingĩra exactly thaa 4 nĩgetha tũtĩe mathaa marĩa tũhetwo mega nĩ producer witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Nĩ ndĩmwendete. Shalom, shalom, shalom. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.